gutirio ndutangaja guku ni gwa Gikuyu TV tuguthagathagiire maria mahanigite guku bururi-ini nja ya bururi undu umwe na kuria matũra-ini kuria ithimi cia wagiriru wa thauti na mihumu ni ITU-TP.800 itagwo Moses Kanyira na ndironire ta hihi muthio wiki gutikoragwo kuri kwega ndiragikiuga ni turikoragwo tugiteithania ugiteithio haha no gateithio haria maundu ni makoragwo makihutha nayo nyarari ya Gikuyu TV iragikiuga ni yaingira na kwiragwo welcome na thiti down. Nani ngagitwo Sophia Said na otoguo Moses Kanyira aiga ni turinyitanagira nawe mohoro-ini maitu ma Gikuyu TV mohoro maria maumirite guku bururi-ini na nja wa bururi.